Itora-inĩ rĩa Rockwall gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Turkana ya mũhuro turakora Lospan SCN ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 arĩ kwao mũciĩ kũrĩa aratũtarĩria rĩu atigĩtwo atarĩ na wĩki thutha wa mũtũrĩre wake gũcenjia ciumia igĩrĩ hĩtũku rĩrĩa atire hinya wa kuona thutha wake kunyua sanitizer. Before mimi nikunywa hiyo kitu macho yangu ilikuwa sawa. Sasa saa hii hata sioni hata. Na nashangaa hata sijui nitaenda kufanya aje exam na hata sioni wapi. Hata sioni karatasi yenyewe. Maandishi hata siwezi ona vizuri. Kũringana na Lospan ambĩrĩirio nĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ arĩ kĩrathi-inĩ na rĩrĩa atigire kuona indo ciothe mwarimũ abundithagia hau niho atuire itua rĩa kũhoya ũteithio. Mimi nilikuwa nakaa nyuma. Kuangalia ubao hivi hata sioni mtu. Mwalimu tu alikuwa mbele. Nikaambia hali hatari nini? Hali hatari imekuja sasa. Nikaambia one of the students alikuwa tu karibu yangu. Nikaambia simunipeleke huko mimi naumia. Pan Paul ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 na ugĩte thutha wake kunyua sanitizer ambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte ta gũturwo na kuimba nda o hamwe na kũrũra mũmero. Mimi sio kwa effective sana kwa sababu sio kwa nimekunywa nini ambayo ni dry, nilikuwa nimekunywa ambayo imedilute na si kumeanza, nilikunywa ile kidogo niliweka tu hivyo bahati mbaya ndio nikatema hiyo nilienda hiyo ikaniadhiri tu hapa pekee mpaka hapa. Sasa haikuwa na effect sana kwa site yangu ilikuwa fiti. Kwa mwili pekee nilikuwa imeaffect mwili. Aciari ciana ici maugĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona rĩu ciana ciao itigĩtwo itarĩ na ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ marĩa mekaga hau kabere. Amu rĩu gũtirĩ kĩndũ marona ũndũ ũrĩa matigĩte makĩorota kara kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Kaptil. Amu ũhoro wahanĩkire thukuru-inĩ. Ni kama kwamba principal ama wale watu wanapatikana kwa shule hawajaajiri mtu ambaye anatakana kufanya mambo ya lab. Na hiyo ni failure ya shule. Kia watoto wamekunywa sanitizer, mmoja akapelekwa hospitali na baadaye hapo kasikia huyo mwenye alipelekwa hospitali akava. Na pia hapo kuna wengine saa hii nasikia waoni na tumeona tumeshuhudia waoni kabisa. Arutwo aya rĩu matigĩtwo na mwĩhoko atĩ nĩ makuona motungata ma ũrigiti marĩa makũmateithĩrĩria mahote kuona rĩngĩ amu rĩu matigĩtwo magĩcũrania ũrĩa magaikarĩra kĩgeranio kĩao gĩa KCSE kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ nginyagia mweri-inĩ wa kana. Nikiangalia light hivi ni kama hata aguniua. Sasa nalala imekuwa tu ni kulala kwa nyumbani. Sasa watanisaidia aje? Igeria rito rĩa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩguo matarĩrie ciĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩtinakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.